Thikũ ĩmwe tu thutha wa kĩũngano kĩa athikabu a kanitha gatoreki rungu rwa iburi rĩa KCCB kũng'ũrĩkio nĩ thirikari igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte marĩa mathiĩte na mbere na kũhĩtana. Hwaĩ wa gatano president nĩ aranyitire amwe a ũgeni thingira-inĩ wa iregi mũciĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa maragĩire na gĩikaro gũkĩhokwo mateta marĩa marĩ namo nĩ maramatemanirie mbere ya president. Hamwe na athikabu arĩa mararĩ mũcemanio-inĩ ũcio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano gĩa KCCB Maurice Muhatia wa Kisumu, mũnini wake Anthony Muheria wa Nyeri, Martin Kivuva wa Mombatha, Philip Anyolo wa Nairobi, Dominic Kimengich wa Eldoret, Michael Odiwa wa Homa Bay na mũthikabu Jude James wa Weru. President oigĩte kanitha ũkoretwo ũkĩnyita itemi inene gũkinyanĩria gĩthomo na motungata ma ũrigitani o rĩrĩa thikabu aya matetetie thirikari makiuga mathibitarĩ marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ kanitha nĩ maremetwo nĩ kwĩrũgamia kumana na mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo nĩ rũhonge rwa NHIF. Oho athikabu aya nĩ mareganĩte na matanya ma thirikari ma kũramata university iria irũgamĩrĩirwo nĩ kanitha. We demand from the government to promptly clear the NHIF debts owed to all facilities that have provided medical services under the NHIF scheme before the transition to the new Social Health Insurance Fund, SHIF. Oho athikabu aya marenda thirikari kuonanĩra njũng'wa na arigitani na gwethera kĩhonia mũgomo wa arigitani ũrĩa ũthararĩtie ũheani wa motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. We ask the government to speedily address the legitimate concerns of the doctors. Our health provision is in the hands of the medical fraternity. We ask both parties to seek dialogue and settle the matter once and for all. Hamwe na ũguo athikabu aya nĩ maratetia mũrigo wa magoti ũrĩa marauga nĩ ũritũhĩire akenya na aingĩ marĩ na ũritũ wa meciria nĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa athikabu aya maratetetie thikũ ĩmwe mbere ya gĩikaro gĩkĩ na president. Mũingĩ ũkĩhoka nĩ maragĩire na mweke wa kwarĩrĩria maũndũ maya na president. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. So, karibuni tena. Asante sana. Thank you. Thank you.